Horo wa uria magoti marahutia gukura kwa utonga wa bururi ni umwe wa maundu maria meyumiritie cikaro-ini cia kamiti ya gwetha uiguano kurora uhoro wa thogora wa muturire. Muikarĩrĩti wa kamiti ya budget bunge-ini Kuria Kimani augite magoti maria ruhonge rwa KRA ruretia hari indo iria iraingira guku bururi-ini kuma nja ya bururi mahota gutuma agendi mathura guthii mabũrũri-inĩ mangĩ maria turigainie handu ha gũka Kenya. Watho uyu wa igoti ria indo iria iraingira mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathiro wahĩtũkirio mwaka wa 2010 no bũrũri wa Kenya utakoretwo ukiukinyiria. Nĩ tũiguĩte mateti ma Kenya ũhoro wa magoti maria andũ maretio maria ma Kenya bũrũri witũ, na ihinda rĩrĩa tũrageria ku encourage okorwo nĩ andũ our brothers and sisters me thĩinĩ wa diaspora gũka gũcoka mũciĩ kana gũka ku invest mũciĩ, na rĩngĩ ona ku attract tourists nĩ tũgũbatara gwĩciria mũbango ũyũ wa ũhoro wa Kenya Revenue Authority. Na reke tuge atĩ na Kenya Revenue Authority atĩ nĩ kwĩtia mahĩtĩtie tondũ watho wa East African Community Customs Management wa 2010 ugĩte atĩ ũngĩũka na kĩndũ gĩothe kĩa $500 and above thĩinĩ wa bũrũri no nginya gĩgĩtuĩka subject to taxes. No tũrona atĩ onokorwo watho ũcio nĩ wa East African Community, mabũrũri marĩa mangĩ ma East African Community matirabuatĩrĩra watho ũcio, ũgakorwo no ithuĩ tũrabuatĩrĩra watho ũcio. Na koguo angĩkorwo mabũrũri marĩa tũrakompete nao nĩ marabuatĩrĩra watho ũcio, nĩ tũtirabuatĩrĩra ithuĩ nĩ tũrabuatĩrĩra watho ũcio na matirabuatĩrĩra, nĩ kuga atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩ-lose na competition ya atalii na andũ angĩ magĩ-choose our neighbors as their holiday destination of choice handũ ha gũka bũrũri witũ wa Kenya.